Niĩ ndĩ ta Waithaka wa Jane, nĩ ngenetio nĩ inyuĩ mũno mwĩ ta ma fans makwa, na no nyende kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Nĩ mũtũmaga njigue nyihĩkĩte rĩmwe, no tuge maũndũ mothe mekĩkaga na wendi wa Ngai. Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩna wendo ũcio. Yeah. Wangeci ĩ ĩ ĩ mwana nĩekũmoca. Wangeci ĩ ĩ ĩ mwana nĩekũmoca. Wangeci ĩ ĩ ĩ mwana nĩekũmoca. Oiye nĩ Wangeci. Wangeci Ndiũĩ kũhũra ngita. No no angĩkorwo ndiũĩ kũhũra ngita ĩ, mwene rwĩmbo Wangeci mwana nĩekũmoca. Waithaka wa Jane e haha. Nona nĩ mũhana. Ĩno nĩ mũhana, ĩno nĩ yake. Ndikwenda kwĩrwo baba. Ngakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gũkena FM Kenya harĩa mwena wa Facebook, YouTube, Twitter na Instagram. Na ĩno nĩ tabarĩra ya tũmenyane na niĩ ngetwo Njaũ wa Mũgona. Ũmũthĩ twĩ mwene rwĩmbo wa Ngeci mwana nĩekũmoca. Waithaka wa Jane is in the house. Yeah. Waithaka Yes. Asa ngĩthi ngĩthi kana wenda tũthi cia Wajakoya. Ah, thi. Ah. Amba ũgĩthi mũthikĩri harĩa wa gũkena ngĩkũneaga ngita yaku. Mũndũ eragwo mũndũ aikare na kĩga gĩake kĩa wĩra. Nĩma. Kĩga gĩakwa kĩa wĩra nĩ kĩ? Wakwa na mwĩroreri wa Gũkena FM nĩ ngwenda gwĩcokeria ngatho mũno gũkorwo ũtũnyitĩrĩire o ũguo na ũgakorwo ũkĩnyitia mĩtambo ya Gũkena FM. Nĩ kũmũcokeria ngatho mũno nĩ wendo wanyu mũnene na nĩ ndoka gũkũ nĩguo tũkĩmenyane. Noka gũcokia ngatho. Yes. Ndingĩrĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire Nĩma. kuga no rĩu we nĩwakĩũria njĩra ĩyo gĩkiuga wĩra no karaikũ nĩwakĩndehera karaikũ Aca. nĩwamarehera karaikũ eh, Waithaka nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka tabarĩra ĩno ya tũmenyane. Thengiũ. Eh, na ngenda ona kũmera mbere ya tũthiĩte na kũraihu o ũguo wĩtagwo Waithaka wa Jane YouTube, Facebook, Instagram na Twitter. Nĩ ũingĩrĩte TikTok? Ĩĩ. Ona TikTok wĩ kuo. Ngenda. Harĩa hena mũirĩtu mũrĩinaga nake video cia TikTok wĩtagwo atĩ ndĩgwa mwĩta atĩa? Waiyego. Atĩ wa? Ndio ndanyitwo nĩ pressure. Nĩkĩ? Wanyitwo nĩ pressure nĩkĩ? E mũirĩtu mũnini. Eh, Waithaka gĩtũmi gitũ tũkũrehe tabarĩra ĩno ya tũmenyane nĩ ũkoretwo wĩ the most kana nĩ ũkoretwo wĩ the most loved musician Gĩkũyũ-inĩ thaa ici. Nĩ ma. Eh, no tũkĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, Waithaka wambiri wĩini atĩa tondũ he mũndũ tũraragia nake fununu fununu ũguo mũndũ wĩtwo Wangũra akanjĩra ti hĩndĩ wanjia kũina, ti hĩndĩ nĩ nĩ maugaga ipo siku nĩ siku ĩyo ĩkinyĩte rĩu. Nĩma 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 nĩma. Wanjiri kũina Eh, twakinya nĩ kũina ndambirie tene mũno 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 na mũndũ aciaragwo kũina mũno nĩ kĩheo mũndũ aciaragwo nakĩo kuma arĩ o mũnini so ndambirie kũina ndĩ o cukuru. Ũrĩ o cukuru? Ĩĩ. Na ndĩ o cukuru kũrĩa ndathomagĩra ona ndakorire brother ciakwa nĩo mahetwo chance ya gũtongoragia eh, parade parade ground. Brother ciaku rĩu nĩ Prayers nĩ nda nĩ ndakorire niĩ niĩ rĩu ngĩkora ndakorire Paũlũ Paũlũ kwĩ mũnini? Ĩhĩ. Paũlũ wa Jane nĩwe third last nĩwe Ũratũma wa njĩre gatatũ. ũkori mĩaka yaku nĩ ĩigana? Aca ũtige. Ndakorire kamwana na Paũlũ na Felicina. Nĩ tũrĩ sister ĩtagwo Felista. Rĩu mũndũ ta ta John ndiamũkorire na Rwathiri na Benina na Elija. Ũyũ wa kaigana. Reke mathabu mahũthũ. Ũguo atarĩria andũ ao rĩ, Waithaka nĩ wa kaigana famĩlĩ-inĩ yao? Ndũkamere. Eh, nĩ kuga wambirie kũina wĩ cukuru. Hĩndĩ ĩyo wainaga kĩgoco, wainaga mũgithi, wainaga praise and worship kana wainaga kĩ? Nyinĩte nyĩmbo ciothe tondũ gũtirĩ nyĩmbo njũru. Mũciari ndarehaga thĩna ũkĩina Aca, mũgithi? wega wa my mom niĩ ona ndathiĩ gũtuĩra na kũu kĩanda kana ndathiĩ gwĩka tũmaũndũ twakwa niĩ ndaiguaga rwĩmbo rwa ndacirũkĩte no ndangiririe kũina ona thengia ya gũkorwo no ndathiaga kanitha. Rĩu niĩ nĩ ndatigatigaga kũina kidogo tondũ nĩ ndĩrathiĩ kani Kanitha. Ndĩraigua gĩkristiano-inĩ. Ũkristiano-inĩ. Mũirĩtu ta wamwĩta atĩa? Tũna Felista. Mũirĩtu ta Mũthoni. Ta Mũthoni. Ngenagio mũno nĩ thauti ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ũkuga Wangeci ĩ ĩ ĩ mwana nĩ ekũmoca. Thauti ĩyo nĩ ya nĩyo waciarirwo nayo kana nĩ thauti ya ũini, nĩ thauti ya biacara? Kwaria ona njĩragwo njaragia o ũguo, no niĩ o ũrĩa njaragia noguo nyinaga. Gũtirĩ ũndũ nyongagĩrĩra kana ũndũ ngoragwo ngĩcenjia thauti ona hanini, aca. Gũkorwo nĩwe figure ya Gĩkũyũ thaa ici, nĩwe kingpin kana nĩwe head of the table wa Gĩkũyũ thaa ici? Tuga atĩrĩrĩ, na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, na ndakorire gũkĩrwo atĩrĩrĩ, hau ũrĩ he mũndũ ũngĩ warĩ ho, na either agĩkua kana akĩambatĩra kana akĩgũithio thĩ nĩguo we ũkorwo wĩ handũ harĩkũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, thiri thiri no Ngai na kũmenya ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩikara na andũ. Nĩkĩ gĩtũmaga, nĩkĩ gĩtũmĩte ũikare hau gwa kahinda gaka wĩho, na nĩkĩ gĩgũtũma ũikare hau mũno na mũno na mũno? Ndirĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ hau thĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ugaga akorwo e hau arĩ, na gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria gũkorwo e hau. Kĩu nĩ kĩũria itangĩhota gũcokia, tondũ nĩ Ngai, nĩ God. Rĩu mau nĩ maũndũ marĩa gwĩkagĩra ũkagega. Ũkarigwo nĩ atĩa. Ĩĩ, ũkamba ũgaikira ũguo, ũgecũrania, ũkamũrĩrĩra, ũkamũnyihĩra makĩria. Hena poll tũrekire harĩa na FM Kenya mwena wa Facebook, Instagram na Twitter na TikTok, na poll ĩyo ũrĩa ĩrona nĩ tondũ nĩ ndĩragĩkoragwo ngĩmĩkĩra harĩa rĩ, comment cirokire. Ndĩrendaga gũtuĩka Wafula Chebukati hanini, nyambe ndukanie andũ meciria, no andũ marauga hii hautuibi, hii hautuibi. Nĩ ũrakorirwo ũgĩtongoria poll ĩyo na kũiga andũ ta Samido thĩ, andũ ta Machete the King, andũ ta Tony Young 90K thĩ. Nĩ ũmĩonete poll ĩyo? Niĩ ona first ndona poll ĩyo ndambire kũmaka, by the way, tondũ ndonire ta ĩngĩrehe haro kana ta ĩngĩkorwo ĩgĩtũmenithania, tondũ ndiamĩonete. Ndokĩra rĩu rũcinĩ nĩ ngũkwĩrĩte rĩngĩ, ndambire gũthiũrũrũka hakwa bedroom ũguo, ngĩthiũrũrũka, ngĩthiũrũrũka, ngĩthiũrũrũka. Ũgĩethaga namba ya mũndũ ũrĩa ũrona wa gũkena? Ĩhĩ, ona ndiambire gwetha, ndambire gũikara thĩ. Rĩu ndakwĩra kaũndũ karĩa ndekire thaa icio, gũikara thĩ gwĩcũrania nona. Na rĩu rĩ, ndiramenya andũ mekuga atĩa, no ndaingĩra nĩ ndĩrakora andũ manitagĩte. Ngamba ngacokacokia thutha, ngona kana nĩguo kũrathiĩ. O ngĩingĩra ngakora andũ manitagĩte. Kwaria ma, nĩ ĩtũmaga mũndũ akene, tondũ nĩ wonaga ũndũ ũrĩa ũreka hena andũ angĩ mara appreciate, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũgĩka ũndũ ũra appreciate, ũndũ ũramũkĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa maana makĩria. Wa wĩra? Tiwa ĩhĩ. Ũrĩa ũgokira hau akwĩre he mũndũ ũtarĩ mũndũ ũrĩa ũmũkenagia ngoro na agakora kũrĩ agwo mũndũ, na mũndũ ũrĩa ũngĩũka hau akũhenie ndarĩ mũndũ. Waithaka, nĩ tuonete aini aingĩ kana celeb aingĩ makĩũragĩrwo biacara ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ma scandal ma family. Ndirĩ ndaigua wĩna scandal. Nĩkĩ gĩtũmaga, okay, nĩkĩ wĩkĩte wa gũkorwo na scandal ta icio? Gũtirĩ mũndũ ũbangaga, na ĩyo ĩkoragwo ĩ mũtino mũũru, o ta ũrĩa mũtino ndũrĩ njamba. Ũcio nĩ mũtino mũũru, na kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ kwĩyohorithia kana kũregana reganaga na maũndũ ta mau, tondũ ti kuga ithuĩ nĩ gũtuĩka tũtuĩkĩte perfect mũno, kana gũgatuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũtekaga maũndũ marĩa arĩa angĩ mekaga. Gũtirĩ mũndũ perfect. Kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ kũhoyahoya Ngai amweheranie na amũthenganie na roho wothe ta ũcio mũũru. Na thaa ici family yanyu nĩ wĩna rĩtwa mũno, na brother ciaku nĩ irambatĩra gwa pace nene. Ũramatara atĩa matigakorwo na maũndũ megũtũma iroto ciao ciage gũkinyanĩria? Mbere niĩ no nĩ mũno kũmatara, tondũ nĩo akũrũ. Nĩ akũrũ. Kũrĩ niĩ, nĩo akũrũ kũrĩ niĩ, no mũkũrũ ona ndatũmagwo, no ndatha. Mũkũrũ nĩ arumagwo. No ndarumagwo. No ndarumagwo. Kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ pace yao ndĩrona ĩ sawa, tondũ tiga nĩo rĩ, rĩngĩ ona ndingĩrĩ hau. Tondũ nĩ gũkora ndakorire o mena mafans mao, mafans mau makĩnyenda mau mao, na gũkĩonganĩrĩria na angĩ mendete Wanjĩni, makĩhota gũ spread gospel ya Wanjĩni. Famĩlĩ yanyu nĩ mũramenya ta band thaa ici nĩ mũkĩtwo na The Wajane Brothers. No kingpin harĩ inyuothe kana inyuothe mwaingĩra stage nĩ mũiganaine? Ithuĩ tũtirĩ kingpin, ithuĩ tũtirĩ kingpin. Nĩ atĩ kuga atĩ niĩ ndiba ũyũ ndabatiĩ kũina, aca. Kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũtongoria witũ nĩ ũrĩa mũnene, ũrĩa mũkũrũ witũ, ũcio nĩwe twatigĩirwo nĩ baba witũ ahurũka, atũtongoragie rĩngĩ maũndũ ta rĩu tũngĩtua kuga atĩ band rĩu no tugire ũrĩa mũnene tondũ nĩwe my dad ndarĩ mũini no nĩ ainaga, arĩ na kĩheo gĩa kũina, nĩ ainaga ye, no nda ĩĩ no ndarekondete. Kumbe nĩ ainage harĩa gĩtuamba. Ĩĩ, rĩu toguo rĩu nona rĩrĩa mũndũ e shughuli-inĩ ciake cia kũhang'ĩra ng'ombe macani-inĩ ũguo tũgĩtue, tondũ ithuĩ tũrereirwo kũrĩa macani-inĩ mathioya. Ngugaga atĩrĩrĩ, tuma harĩa ha kingpin, twatigĩirwo brother itũ ũrĩa mũkũrũ tagwo Elijah wa Jane. Ĩĩ, ũcio nĩwe gĩtugĩ kĩa music tondũ nĩwe ũtũingĩrĩtie music-inĩ ithuothe, tũmũkorete hau. Kuga gũtirĩ mũndũ wathaga ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa stage, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ atĩ kuona ng'ani atĩ tondũ e hau ndabatiĩ gwĩka ona, aca. Wĩna trip ya gũthiĩ mwena wa Saudi Arabia, nĩ weciragia mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya hau kana ũngiuga atĩa ũhoro-inĩ ũcio? Icio nĩ ciĩranĩro ciĩranĩirwo na ciĩranagĩrwo nĩ mwene Nyaga, no harĩ ithuĩ tũtakorwo tũguũri no gwabangĩtwo mũthenya ũmwe nĩ gũgakinyanĩra. Niĩ hakwa rĩngĩ ndĩ na mwĩrĩ wakwa rĩ, ndingĩakorirwo ngĩona ta ingĩkorwo ngĩthiĩ handũ kũndũ ta kũu. Ũrathiĩ kwaria na hali yake. Ndĩrathiĩ kwaria na bahari Ũrathiĩ yake. kũhuti oil man ciĩtagwo mbeca cia maguta. Nĩ atwathi yakwa ithaka nĩ ya mbeca ta cigana ũguo? Niĩ hakwa na niĩ ndirĩ ndĩrakinya ũguo ngahota gũkorwo ngĩmenya. Ta he estimation yaku. Hau rĩ, Nĩ hau ũkinyĩte mita 10, mita 100, birioni? Kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ nĩ investment, na ithuĩ gĩkũyũ gĩa gwitũ tũĩ mĩatũ ndĩanagĩrĩ, mĩatũ ndĩanagĩrĩrwo. Ĩ, mĩatũ ndĩanagĩrĩrwo. Cost yaku ya kũrĩhia mũgithi rĩ, ũrĩhagia atĩa ũtukũ ũmwe? Ĩyo kũringanaga na ũiguithanio waku. Ĩrĩnjagĩra kĩndũ ta kĩu? Nĩ kũringanaga na ũrĩa mũndũ ũcio mũkũiguithanio, nĩkĩo ndakwĩra kũringana na ũiguithanio waku na mwene kĩrabu, wanyita? Tondũ no akorwo nĩ mũrata waku, wanyita? Kana rĩngĩ he ũrĩa mũgĩteithania, wanyita? So harĩ ũrĩa mũkwa Mũkwaranĩria. No ũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ arenda ũthiĩ na andũ nĩ maragwĩtia mũno, no ndarĩ na ũhoti ũrĩkũ ũcio. Kũringana na ũrĩa ũgwĩka atĩ Maiguithanĩria. Gĩthomo ũkinyĩte kũ, Waithaka? Ha gĩthomo rĩ, ndiagĩthomire sana, na nĩ njugaga, na njugaga ũguo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo nĩ wathomire nĩguo ũkorwo ũgĩkinyanĩria kĩroto gĩaku, aca, no nĩ ndagĩthoma thomire. Nĩ makoretwo makĩruta mbica ciaku, magekĩra tukutuku-inĩ, magekĩra ngari-inĩ, magekĩra kũndũ guothe. Ũngĩtara atĩa mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ũrekũria na nĩ arenda gũtuĩka ta Waithaka mĩaka 10 ĩgũka? Nĩ njũĩ ndĩ role model wa andũ aingĩ tondũ nĩ nyandĩkagĩrwo message rĩngĩ TikTok, rĩngĩ Facebook, rĩngĩ ona thimũ-inĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ ũcio wĩ hau nĩ atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro na gathabarĩ nĩ kanene na gũtirĩ tiakorire waco mũgũ mũgũnda. Aca. Thank you mũno, we Waithaka. Nĩ wahĩtia. Ciakorire waco kĩ? Mũthoni. Ciakorire waco mũgũnda, ciakorire waco kĩ mũgũnda, ti toro. Eh, toro. No rĩu Ciamũkorire ũramera- toro. Rĩu no nginya lazima ujitume. Niĩ ona ndĩ ndĩmeraga lazima ujitume. Lazima ujitume. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga atĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga o ũguo. Ũkoragwo na band ya andũ aigana, Waithaka? Bandi yakwa ĩna andũ 7. Twerethere andũ acio 7. Nĩ ndĩ no andũ arĩa tũtithagia nao wĩra. Ahũri a ngitara. Ĩhĩ, kũhũrĩria ngita no niĩ ndĩ ike. Nĩwe wĩhũragĩra ngita. Thengiũ mũno nĩ gũka tabarĩra ĩno ya Tũmenyane. Na ngĩenda gũcokia ngatho mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Gũkena FM, niĩ na niĩ ngetwo Joe Wambua, kuma na mũndũ wĩtagwo Waithaka wa Jane, na mũhũri wa mbica witũ etagwo Ivy Muthoni, nĩ mũirĩtu wĩ kĩo mũno, mũirĩtu wĩrutagĩra mũno, na ngwĩciria ũmũthĩ nĩ ona mũndũ, no ti niĩ ndauga, ndiũĩ ũhoro ũcio. Shukran sana Waithaka. Thengiũ. Nyuaga njohi miandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ĩ ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria.